Imesonga. Hiyo. Inapita. Kazi imeanza. Kutoka kaunti. Kama mimi. Bara ĩno ĩngĩcokio thĩinĩ wa national government ya Kera nĩ kũhotithia mũmbunge kũmĩheaga mbeca kana kũmĩarũkĩtĩra mbia iria cikũmĩteithia kũmĩaramia, iria cikũmĩteithia ona gũgĩakwo ya standard ya igũrũ mũno, na nĩkĩo ndĩrauga mbeca ciakwa cia mwaka ũyũ, mbeca iria ciraumire cia mbere cia waki wa bara ciothe ndĩracirehire bara ĩno nĩgetha bara ĩno tũmĩkĩre rami werũ. Ikoretwo ĩrĩ kilomita 4 peke yake, no kilomita icio 4 ũngĩtuĩka nĩ ũgũ-travel kuma junction nginya Kibo kana Kibo nginya junction, no mũndũ no aume Thika kũndũ ta 20 kilometers kana 25 kilometers nginya haha akinye mbere yaku, no we umire junction ũgĩũka haha nĩ ũndũ wa bara ĩno gũkorwo ĩrĩ thũku. Hakwa nyendagia spare, no na ngĩendagia spare rĩ nĩngenaga tondũ ndĩraruta wĩra, no na ndĩona ngari na nĩrathira sumo na ni ngaigua ũru. Koguo niĩ wa mbere ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ ngatho tondũ mheshimiwa witũ nĩ aratũririkania na arathikĩrĩria makaya maitũ.